Matongoretio nĩ ũrĩa ũrendaga gĩturwa gĩa seneta kaunti-inĩ ya Narok nĩwe Kosaine Kosen. Gĩkundi gĩkĩ kĩa atongoria kĩranĩire gũthamĩra ngwatanĩro-inĩ ya Azimio-OKA Kenya Alliance rungu rwa kĩama kĩa ODM kũrĩa manyitĩtwo ũgeni moimĩte kĩama-inĩ kĩa UDA. Atongoria aya moigĩte mateanĩirie kĩama kĩa UDA tondũ ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩu itiekirwo na ũtheri na waragania. Sababu kuna wale viongozi walinyang'anywa haki na hao viongozi wako na haki kwa wananchi hao. Wako na wananchi. Sababu pengine wewe uko na wananchi lakini uko juu umekatazwa tikiti. Gukirio moigĩte megũteithĩrĩria gwĩkĩra Raila Odinga kambeni nĩguo akayukia gĩturwa kĩa president. Makĩria makĩroria kambeni icio kũrĩ andũ ethĩ arĩa moigĩte nĩo aingĩ marendaga tigiti wa kĩama kĩa UDA na mũthia maranyũrũrio. Kama watu wa Kilgoris, watu wa Transmara, sisi tumejitoa kwa moyo moja, tumeingia katika azimio la umoja, tunamuunga mkono Raila Amolo Odinga ili aweze kuwa kiongozi wetu tarehe 9 mwezi wa 8. The youth in Kenya are also equal to the task. The youth are capable. They should also be given an opportunity to contest in the next general election. Tukienda wakati wa election, naomba wananchi wote wa Kilgoris muingie ndani ya Azimio, sababu hapo ndio tegemeo letu iko. Hapo ndio baba Raila Amolo ako na hapo ndio Uhuru Kenyatta ako. Kũringana na watho wa ciama cia ũteti, mũteti ndangĩthama kĩama kĩrĩa arĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Nao arĩa maragũire ithurano-inĩ cia wamũrani mararũgama marĩ kĩũmbe, na rĩu aya mateanĩirie macio merĩ na kũrehe mĩrũgamo yao ya kĩũteti ngwatanĩro-inĩ ya Azimio-OKA Kenya Alliance. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.